Ekwirwa ngukumio ya NYS guthie na mbere guikara rumande thutha wa ihoya rĩao rĩa kurekererio na bodi kuregwo nĩ igoti. Thukuru wa airĩtu wa Masai kuhingwo thutha wa arutwo kururungana magĩkũa mũrutani ũmwe wa thukuru ũcio nĩ hamitio ũmwe wao kimwĩrĩ. Spika wa bunge ya Nairobi Beatrice Elachi kuga bunge yake ndĩkũhĩtũkia rĩtwa rĩa Miguna ta mũnini wa gavana wa Nairobi. Na aikaria Karemeno Gatundu ya Rugongo kwĩrwo makeni matigwĩtĩkĩra ndemu ya Karemeno yakwo matarĩhĩtwo mĩgũnda yao mbeca baribari.